Aremi kuma Kirinyaga ni moretie mahĩmbĩrie teknoloji ũrĩmi-inĩ nĩguo kwambatĩria ũrĩmi wao na kũhũthia maũndũ ma ũrĩmi. Muke muthome ũhoro wa macini nyingĩ iria ciũkĩte cia kũmũteithia inyuĩ arĩmi na ngari nyingĩ na muthome uria mungihota kurima urimi utari na thogora uri iguru wina thogora uri thi muthomithio kwambiriria kuhuhira kwambiriria macini cia kuhanda kinya cia kurimira niguo maundu mamwe mwekaga tene ri mucenjie mwike makiriu. Njuri Mkomzi nioretie andu matikaigue guoya kuoya rũni niguo kugura macini iria cikumateithia urimi-ini. Nĩaromĩrĩria arĩmi kuoya rũni ici nĩguo imateithie. Kugura macini ona mukoro mutire na mbia inyuĩ muri arĩmi kana muri anake aitũ arĩa matarĩ na mawĩra ri nĩ mũkũhota gũthũkũma mbeca nyingĩ na wakorwo mũrĩ na mbia cia kugura wĩ mũrĩmi kana anake kana airĩtu aitũ kana atumia ri nĩ mũgũkomberwo nĩ bengi nyingĩ iria ciũkĩte gũkũ. Kwĩna macini nyingĩ, kwĩna ngari nyingĩ, kwena bengi nyingi kinya cia gukombithia mbia to kinya ukorwo na mbia no uguriro kinya urihe 100% no urihe thutha wa 36 months. Phyllis Wanjiku umwe wa aria marutaga wira bengi-ini niugite arimi magiriire kwiyumiria kwa uigi niguo kuguneka na mbeca iria makombithanagia. Thiini wa Tirikasha ni tunyitanagira na arimi mĩena-inĩ mĩingĩ thiini wa kumahe account iria mabati gukorwo makiga mbeca ciao cia kuigithia either ni mbeca cia cukuru marenda kana ni mbeca cia guthie kugura indo iria marabatara gwikira thiini wa migunda yao niyo twitaga inputs. Na pia ni tukoragwo hamwe na arimi tunyitanĩrĩire na honge nyingĩ ni tukoragwo na partnership na Isuzu, Toyota, Sibako na even niguo mahote kugura ngari iria marenda kana ni matinga kana ni ngari iria marenda gukorwo makigura niguo mendereithie urimi wao. Mwikari umwe ni aratariria na gikeno uria mathomo macio makumateithia urimi-ini. Ni tuonete mogaruruku na tukana njira njeru na tugetikia ati andu aya private sector no matuteithie ona kumobilize tondu ni tuwe Girigasha ndingikura thirikari iki ndingihota gukuria biashara yothe tondu thirikari ndihuraga biashara. Thirikari ikaga what we call enabling to provide enabling environment nigetha biashara ithrives. Ngiribotera Muthingi.